Twende nini? Nĩ kũrũmĩra gĩko gĩkĩ gĩa gũikia ngono gavana wa Busia Sospeter Ojamong kĩng'ang'a-inĩ kanjo ya magavana ũmũthĩ ĩikĩtie mũhwa ũyũ ĩkiuga ũteti nĩ ũingĩrĩtio harĩ mbara ya kũrũa na ungumania angĩkorwo gavana no aikio ngono na njĩra ta ĩyo. We express concern in the manner in which His Excellency Sospeter Ojaamong, Governor Busia County, has been handled in the ongoing probe on the alleged loss of county funds. Whereas the fight against corruption is inevitable, this fight cannot be politicized and cannot be used selectively to target specific officers. Akĩaria thutha wa mũcemanio wa ihinda na magavana, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩyo Josephat Nanok nĩaugĩte nĩ kĩeha kuona rĩrĩa mamĩnĩsta marakuruhanio na ciĩko cia ngukumio mambaga gũtigithio wĩra na thutha ũcio kũhingũrĩrwo thitango matarĩ wabici-inĩ. The best practice in jurisdictions that are devolved is that the heads of both levels of government have immunity on civil and criminal proceedings while they are in office. Government agencies must chase for accountability rightfully. To illustrate, where cabinet secretaries have been faced with matters corruption, they have been sent home quietly. But this decorum is lost when a governor is in similar circumstances. Kanjũ ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere gũtĩtĩrithia atĩ thirikari nene ĩrĩ na maũndũ ĩrenda kũhithia kuma kũrĩ maitho ma mũingĩ makĩria mamĩnĩstrĩ-inĩ kũrĩa kũratuĩka ciĩko cia ngukumio itumĩire. It is rather unfortunate that the national government is trying to avert attention from what is happening within the ministries, departments, and agencies. The issue of sugar is something we should be discussing. The disappearance of NIS money is something we should be scrutinizing seriously. Gũkĩrĩ ũguo nĩendekithĩtie riboti ciothe iria itathũrimĩtwo nĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari ikinyio mbunge-inĩ nĩguo ihĩtũkio nĩ irabatara gũthuthuria igĩkuruhanio na ciĩko cia ngukumio. Far as counties are concerned, there is more scrutiny on county budgets and expenditures. The last audited accounts for the counties are for year 2016 and 2017, while the last audited accounts for the national government are for the year 2013 and 2014. If the national government is serious about fighting corruption, all audited reports and accounts must be approved by Parliament with immediate effect. No ĩrutĩte mũkana wa gũtharara kwa motungata ma thirikari cia kaunti ĩgĩkũa magavana makĩria nĩ megũikio ngono magĩkuruhanio na ciĩko cia ngukumio na ũ ĩkiuga gũikio ngono kwa magavana acio nĩ kĩonereria kĩa mbara gatagatĩ ga thirikari nene na iria cia kaunti. Currently, there is no business being transacted in the county government of Busia since its chief executive has been arrested and charged in court. This has paralyzed the operations of the county and essentially Busia County has shut down. We are aware of that there are counties who will find themselves in similar situations like Busia and they are about to experience the same shutdown. Ningĩ no ĩtetete kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo thirikari cia kaunti nĩ kĩnyihĩtio na ciringi birioni 14 nĩ minista wa kĩgĩna Henry Rotich, ikinya rĩrĩa ĩrauga rĩtiĩtĩkĩrĩkĩte kĩwatho amu watho wa kĩgĩna kĩrĩa kĩbatiĩ kũheo thirikari cia kaunti ti mũcenjie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.